kabisa. Ngoma ambayo yaitwa Fisi pale kwa Kiswahili. Retago itiruru. Yes. Na ndote haga handu hega muno. Yes. Rwimbo ru. Especially rwagweta Sodom na Gomora. Atondo andu aingi ni moe mutumia wa Lot ndi atwikire higa ria cumbi. Na matire mamenyaga kuria atwikire higa ria cumbi. Na oria Lot ekorete ki Sodom na Gomora. Nwanyita. Yes. Waganu ura wari kuu gutwikaga atiriri. Wari iguru muno. Iguru muno. Ate nginya Ngai akarakario ni itura riu ageciria uria ekuri nina riri othe ategutigia kika na ki. Yes. And that's exactly what happened. Ari ninire ategutigia kika na ki. Atekoiguira tha miti. Yes. Atekoiguira tha thigiriri. Atekoiguira tha anything, any living thing. All of them had to die. Mwanyita. Na maundu mangi ringi wonaga memega kata thiini wa muturire uyu ri nwaguo korwa the end game. End game. Atondu end game ya maundu mangi mundu onaga ona tuwira ndugu Thaici no ikorwo cienjaga muno wira uria aruta no ukorwo wi mwega muno no na haria thutha-ini ukorwo ati niguo muthiro waku ndugu iria uratonya thaici no one enjaga muno thaici no haria gathia-ini ikorwo nio muthiro waku ni wega kunina ni wega kuria mundu gwitwo Lotiri ari muihua wa mundu gwitwo Ibrahimu na ndi undu wa gutwarana ri ni ari na favor mbere ya maitho ma Ngai na koguo akiambia gutonga uria mundu gwitwo Ibrahimu areka atia aratonga na gwikinya handu ni undu wa kunderu wa kindu gitagwo irio cia mahiu ri makiambiriria gukanirira arithi a Ibrahimu na arithi a mundu gwitwo Loti makiambiriria gwika atia gukanirira na riria mokaniriire ri ndetwena gikinyira mundu gwitwo Loti na gikinyira u Ibrahimu aikira muihwa wake atiriri the niece and the nephew akimwira atiriri what you are going to do ndu wa bara ici ri reke mundu ecagurire nigetha twamukane Loti ri agigithimira agikia ritho akiona ituamba na ituamba icio nicio ituamba iria cia kundu gwitagwo riri Sodom akiona nyeki nduru muno kou na akiona ria guikaire in fact Biblia yugaga atiriri Ibrahimu ambatire kirima-ini nwanyita Loti agikoroka na kou ituamba-ini icio riu ituamba-ini ici athie ri agikora kou ana andu ni marikanitie kou andu megaguranaga rucini Sodom ati waganu waku wanyukerete Sodom na Gomora wakiguagua kou andu ni marikanitie. It's not just a saying. No, it's not. It's not. Yes. Waganu uria wari kou wari waganu uria wari wa gikiro kia iguru waganu uria utahithagwo na waganu uria gutari nginya anything iria itagwo thamiri. There was nothing. Yes. No wona mundu wecagurira ku ituamba-ini ituamba-ini tondu nikuo ona gwikwega uhio wake ukuhuna no surrounding yake ri yari njuru muno tondu andu acio mari oru na hindi iria mundu Ngai eciririe kunina itura riu ri he talked to Abraham na Abraham akimuthaitha akimuria atiriri kungioneka andu igana rimwe ri athingu na gwetereri na aria mateaga ritwa riaku ri itura riu no uri nine. You see it was in a vision. Akimwira ndigere nina maikorokire ugo makiarurukani ugo na nginya akimuria ya andu atano muico kuma igana rimwe magite atano mationekire kou kwari mundu gwitwo Loti muka na iretu akeri nwanyita koguo they were just four. Ngai aikimwira riu ri coka okuo tonya okuo rora kana ni ukuona atano then makiaga Ngai aikimwira I'm going to annihilate this situation geikaro keu matura macio that nation ni agwika atia kumanina nwanyita na aikira mundu gwitwo Ibrahimu wika oguo ariria your nephew na wife meke atia mawacomoke na Ngai agituma araika ake na nigetha umenye itura riu andu ni marikanitie katari
araika ngai moka riria mokire ri ihinda riu akienda nigetha amanine ngai atumire araika ake atuma araika nigetha anine itura riu ri no amenya araika ni arume na moka matari na mathagu riu magiyuka na anake maikarite baratha-ini kuu ri makiona ki araika akiona anake makirara aya tuthiirigite kwigagura andu a muthemba ta uyu aria ageni itura riri nigetha umenye waganu uria wari kuu wari iguru nigetha umenye arume acio marikanitie o ene kwa ene nwanyita nyamu ici cietagwo atia LGBTQ ona riu iciari cia muthemba ucio nginya handu andu maranginya makerana atiriri mathire makiringaringa nginya murango kwaria kwa Loti makimuria riu ri kundu guku jesi njeru tuona yeka atia yatonya tunengere turutire na guku nja tutirega kuona uguo toiguo nao uria mahana tumanyiti ogeni toiguo uria mahana mundu gwitwa Loti ri akimathaitha akimera atiriri andu atiganai nao uniona ndina tuiretu twakwa twi haha reke inde munengere makerana kama tutingicoka hau turenda jesi yo yatonya guku jesi njeru reke Loti iretu aku tugitinda tukimona haha uratunengera ciaki tunengere jesi reka atia yatonya andu acio mabocirwo kuhurwo no tumumu ni ngai we mwene nigetha andu aya meke atia maume araika eni na mundu gwitwo Loti na mutumia wake hote gugithara mahote gwithara that's what happened you see mundu gwitwo Loti ambiriirie wega muno tondu kirionire onire unoru wa mahiu make akiona wingi wa mahiu make akiona wagi wa kana wingi wa kindu gitagwo irio na mai ma kunyua tondu thina uria wari wake munene wari uhoro wa feed kindu gitagwo ki mahiu make but then niwe wari athire angiathireire ku na magikirwo ni araika magikirwo riu ona mwagitua gugithie ri mutigeke atia mutikehugure but ladies women are they have to doubt they have to put you in the situation riu wake ogitikagio kiarara riu gikuwa igita mutumia not in a situation makerekia guthii uguo ta kilomita imwe kana mita 500 ri mbura ni yambitie gwika atia kura na ni ya mwaki na ubiriti niyo ni yangire atia ni aurire mutumia wa Loti ri akiririkana akeigua mbu akeigua ucio no wa ngirethi ombu ni ya wa ngirethi ana turanyihagia huai nake akirakirite ri akaigua mbu ingi ya guthwo iguru akaigua ucio ni wa Joyce gatumia kau gatirari koru na kenya ni arakarahia akarago ni murume aca do not turn letovie ririkana cigo cia araika ndomereri ya ngai akirakirite ningi akaigua ya wa Janeti akona ihwe nawe tiga gwakogora ucio na niguo anyingiriire ona ndiroragia kaitura riri riake ucio no nginya nyone akihia akaga muthuri Loti akamwira and she turned and she became the rock of salt. That's how some of the things maundu maria wonaga memega maria wiciragia no mangiguteithia na magakuguciriria muno nginya ihiko ni cirenda ka due diligence no rore environment tondu mundu gwitwo Loti ona ngiorite otene arora mitugo ya andu acio ri ndangietikirite guikara itura riu no ni undu wa to benefits here and there that's the reason he was still there in fact some of our people are in toxic marriages ni undu wa ka benefit kama kana benefit arona here and there but the environment is bad for them very bad for them no ni urona mundu ucio enyitireire hau enyitireirio hau mundu gwitwo Loti ri
environment yo ndiari environment yake aca tondu ngikarania na andu marahuthika mahuthanagira nginya barabara-ini gutiari yani gutuika nginya mbea cia kuu ri ciari njaganu no kuigua nginya mbea ciari njaganu ithiathia nyuma ya hema in front of you no ni tondu aikaraga tu no tondu mahiu make ni marahuna. That was the thing. Ati tu tondu kuu kwena ituamba. Yes. Na ngombe no hiu wake ni urona mai. But the environment was very bad. Yari njoru piu tondu waganu ucio itura ngai araiga ni akuri nina na akari nina ri. Korenda kunjira andu acio mahanaga atia. Mari oru. Na Loti by the way mundu oi ngai wa Ibrahimu na akamumenya. He was there. Aikaranitio na andu acio. Na ni mundu woi wega wa ngai wothe. Ndari undu nikio igwa ndakwira tumaundu tuingiona tu benefits here and there. Tuigite andu thini wa a very precarious position. Magekoraga handu hangikorwo he horu muno na handu dangerous. No mundu ucio ikarite oha. O hau. Aikarite oha. Mundu aka benefit. Mundu aka benefit. Katukonegereria